Cihandĩte wega thaa 1 cia rũcinĩ. Karibu sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Good morning. Nĩ warahũka wega. Ũmũthĩ arĩ mũthenya mwerũ, arĩ kiumia kĩerũ, arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ maũndũ ũrĩa ngũkorwo ngĩgũtarĩria ũrĩa gũgĩtariĩ. Karibu sana oro rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Ĩno nĩ ceceni ya Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Tabarĩra nayo nĩ Igagũrĩro, na ngĩkũnyita ũgeni tũtwarane kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Weekend yaku ĩratariĩ atĩa? Aranĩria naniĩ, reke twaranĩrie. Ningĩ no nyende ũkorwo ũkĩendithĩria mũndũ o ũrĩa wothe ũngĩenda mendekithia mega ma igeranio iria irambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakorwo ndona igeranio igĩtumũrwo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte cihandĩte wega thaa 1, na arutwo mambagĩrĩria igeranio kuma hau thaa 2, na koguo nĩ kuga igeranio tayari nĩ cikinyĩte kũndũ gũtiganĩte, na ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. No no nyende ũkorwo ũkĩendithĩria andũ matiganĩte a happy happy and all the best to all the candidates arĩa maraikarĩra igeranio kuma kũrĩ niĩ na tabarĩra ĩno ya Igagũrĩro mathukuru matiganĩte, okorwo nĩ kĩgeranio gĩa KCPE, okorwo nĩ kĩgeranio gĩa KPSEA, okorwo nĩ kĩgeranio gĩa KCSE, othe tũramendithĩria ũhotani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩramenya nĩ ũhoro wĩgĩmainie na grade 6 na ũhoro wĩgiĩ class 8 marakorwo magĩka igeranio icio. Nyendithĩrie kahĩ gagwĩtwo Wambũgũ kuma kũrĩa Iriainĩ Primary School, ona mũndũ ũgwĩtwo Mbithe Emma, ndĩmendithĩrie ũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Acio erĩ nĩo ngĩrĩ nao, no ndakĩendithĩria macukuru mothe marĩa maraikarĩra igeranio, thukuru wa St Lilians oro nayo Kikuyu, ndĩmendithĩrie ũhotani igeranio-inĩ ici na thukuru oro yothe. We kĩrĩa ndĩrenda ũkorwo ũgĩka, thiĩ harĩa page-inĩ yakwa Mũthoni wa Wambũgũ oro hamwe na page itũ ya Mũthingi TV, ũkorwo ũgĩkiuga thukuru ĩrĩa ũngĩenda makorwo makĩendithĩrio ũhotani igeranio-inĩ ici, ona kana mwana we mwenyewe, na nĩ ngũkorwo ngĩkĩmatambũra tũgĩthiĩ na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ nĩ maingĩ o ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra, nĩ tondũ ona ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ gweterera The King Charles III bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũrerĩkana nĩ kwambanagĩrĩria mũthenya wa rũciũ, ũguo nĩguo ngathĩti irakiuga, no macio nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmahutia marĩ ngathĩti-inĩ citũ tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya Igagũrĩro. Karibuni sana. Weekend yaku rĩ ĩrahanaga atĩa? Yaku ĩrarĩ njega? Ndĩrakorirwo na ihinda rĩa gũcera kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mwena wa Gilgil, Nakuru, Njoro, na ndĩragĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkĩnjokia ndĩrathiĩ kanitha-inĩ, na rĩu nĩ ndarahũka oro wega. Yaku ĩrahanaga atĩa? Umeamka vyema? Na ũbangĩire wiki yaku atĩa? Ngĩmwendithĩria wiki njega, wiki ndathime rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtwarana wega. Nĩ mũico wa mweri, ningĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 30 mweri wa 10 mwaka wa 2023, na nĩ thikũ ya mũico harĩ mweri ũyũ wa 10. Tũkahinga mweri ũyũ rũciũ, na ningĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Happy birthday to our first born, mũndũ gwĩtwo George Wambũgũ, na Ngai agĩkorwo agĩkũrathima na gũkũhe mĩaka mĩingĩ. Na arĩa othe mũrakũngũĩra mĩaka kana gũciarwo kwanyu mũthenya wa ũmũthĩ, God bless you na amũhe mĩaka mĩingĩ. Asanteni sana. Tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrauma thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 10 kamũhari ka 18. Kiugo gĩkĩ tũrathomeirwo mũthenya wa ira kanitha-inĩ na kanitha wa Church of Revelation wa Ithaka Kabiria. Ngai amũrathime. 2 Corinthians 10 verse 18, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ rĩ mũndũ ũrĩa wonagwo arĩ mwega ti ũrĩa wĩgathagĩrĩria we mwene, no nĩ ũrĩa ũgathagĩrĩrio nĩ Mwathani. Kiugo kĩega mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngĩthoma na ibuku na thimũ ĩkugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũkorwo different versions, tondũ Mwathani ndagathagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩthurĩte, agathagĩrĩria ũrĩa ethurĩte we mwene. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩratwĩra ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mendete mũno kwĩgatha, andũ arĩa megocaga wenyewe, arĩa mehũraga gĩthũri, arĩa monaga nĩo agĩrĩru kũrĩ andũ arĩa angĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani we ndagathagĩrĩria mũndũ ũrĩa wĩthurĩte. Hau ũrĩ na ũrĩa wĩkaga rĩ, nĩwe wĩthurĩte kana nĩ Ngai ũgũthurĩte? Tũrerwo angĩkorwo nĩ Ngai ũgũthurĩte, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩgathĩrĩria, yeye mwenyewe atakutetea. Nĩ ũiguaga andũ makĩhũra gĩthũri, "Oh, ninafanyanga nimefanya hii mambo yote." Aca, ndũbatiĩ gwĩka ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwĩhokera wĩra waũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, etagĩrĩra kũgathĩrĩrio nĩ andũ, tiga kwĩhũra gĩthũri, "I am who and who." Apana, reke Ngai we mwenyewe akũgathagĩrĩria, na Ngai nĩ akĩhũthagĩra njĩra nyingĩ cia gũkũgathĩrĩria. No ahũthĩre andũ, no ahũthĩre ciĩko, no ahũthĩre we gũkorwo ũkĩhotana. Na kiugo kĩa Ngai kĩratũbundithia, nĩ gũtũtara kĩratũtara. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkoragwo tũgĩeterera ithuĩ kũheo ngumo ciume na kũu nja, tiwe kwĩhũragĩra kanua. Aingĩ nĩ marakaragia andũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũikara thĩ, gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩkwĩra nowe achievement ciake, njĩkĩte, njakĩte, njĩkĩte, ndĩna kĩ, maũndũ make, magakumia mbeca, magakumia maũndũ. Ngai ndendete ũguo. Rũrĩmĩ rwa gũtũrĩka na nĩ rũturagia andũ aingĩ. Arenda we ũiganĩrwo nĩ kĩrĩa harĩa ũrĩ na ũrĩa wĩhokeirwo, nake Jehova we mwenyewe agakũgathĩrĩria. Kiugo kĩega mũno, 2 Corinthians 10 verse 18. Ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega, eterera ũgathĩrĩrio nĩ Jehova. Ona inyuĩ mũreka igeranio rĩ, reke Ngai amũgathĩrĩrie kuma maumĩrĩra marĩa mũgakorwo namo, na tũgakĩmũhoera mahinda mega. Arĩa nao mũrarũgamĩrĩra igeranio, mũkorwo mũkĩrĩ andũ ehokeku oro na inyuĩ. Nĩ njiguaga maita maingĩ nĩ kuonekana andũ marakungia wara, angĩ gũkorwo makĩingĩria ũici na kũhenania. Chungeni sana, korwo wĩ mwĩhokeku nake Ngai amũgathĩrĩrie we mwenyewe. Angĩkorwo nĩ gũthoma mũkoretwo mũgĩthoma mũrĩ mathukuru, na itigĩrai hau hangĩ Ngai akorwo akĩmũringia. Karibuni sana, nĩ ngatho mũno makĩria. Ndĩrona mathaa nĩ magĩthiĩte oro wega, ndĩrenda tũkorwo tũkĩhutia o ũthiũ wa ngathĩti ici cierĩ, ngathĩti ya The Daily Nation, The Standard, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njamba ĩgwĩtwo Desmond ameniambia Maniu ilitandikwa 3. Nĩguo ndĩrona ngathĩti ĩrauga harĩa igũrũ biũ, ĩrauga City beats United in Manchester derby, Red Devils thrashed 3-0 by visitors. Aya maratandĩkĩirwo kwao. How unfortunate. Kuchapiwa kwao home. Desmond huku niambia walitandikiwa kwao. Marahũrĩirwo kwao. Nguo ngathĩti ĩrauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngagĩkenya mũno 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 nĩ tondũ haha arĩa manyitaga mbaru timu citiganĩte, ndiũĩ gũthiaga atĩa, akina Chelsea, akina Arsenal, sasa najua wanafurahia sana nĩ tondũ maita maingĩ rĩrĩa marĩa nyonaga marĩ thũ cia Man U, but Manchester City waliwatandika. Thiũ wa ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga my trips are for your own good. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto. Ririkana nĩ gũkoretwo na ndereti ĩkĩgĩmainie na icera rĩake mũno mabũrũri ma na nja ona mabũrũri matũrigicĩirie, no rĩu nĩ arakiuga atĩ my trips are for your own good. Ĩyo nĩyo mĩario yake, nĩ tũkũhutia rũgano rũu tũgĩthiĩ na mbere. No headline itũ nĩ ĩno ĩrauga end of an era, na end of an era ĩramũrĩka mwaka-inĩ wa 1985 to 2023 mũthenya wa ũmũthĩ, na ĩrakiuga nĩ era yarĩkia gũthira kana nĩ ituĩka rĩarĩkia gũkorwo rĩgĩthira hakinya nĩ sekta-inĩ ya gĩthomo, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩrauga it's a change. Today marks a watershed moment in the history of education in Kenya, the 39th and the last group of learners to spend 8 years in primary school is writing their KCPE exams, a key plank of the 844 system of education. And as the country makes the change over into the CBC school system, ririkana mũtaratara nĩ ũcenjetio wa gĩthomo, Kenyans look back at a system that had both its critics and supporters. Ũhoro wĩ page 2 and 3 nĩ tũkũhutia no nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, na mũndũ na mwaka ũrĩa ekire kĩgeranio agakĩhũrwo mbica haha. Hena ũhoro wa kĩeha nĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation haha kĩanda, ngathĩti ĩrauga tragic execution that claimed lives of 5 candidates. Arĩ ciana irathiĩte gũgĩcera kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, na nĩgetha magĩcere ũrĩa ciana iria trip mbere ya gwĩka igeranio, no kũragĩkĩoneka kwĩna mũtino ũrakorirwo ũgĩkuruhania gatarũ karĩa maragĩthire. Na tũkũhutia ũhoro ũyũ nĩ tondũ nĩ ndona nĩ kwĩiya mareiyire makorwo magĩkĩingĩra gatarũ-inĩ, na ciana ici ireharĩrĩirie gwĩka kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ. What a tragedy, poleni sana kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ũndũ ũyũ, nĩ kĩeha mũno makĩria mathaa 24 magĩũka kũhanĩka maikarĩre kĩgeranio, na rĩu nĩ mathiko maragĩbangwo thĩinĩ wa family icio. Very very unfortunate, poleni sana. Ũhoro wĩgiĩ Machakos Country Bus onaguo nĩ warĩrĩirie nĩ kĩma kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria, gũgakĩrĩkana it's a private sector kana stage ĩrĩa ya Machakos ĩkoragwo ndĩkoragwo ĩrĩ ya mũingĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ya andũ kĩũmbe, na macio nĩ tũkũmũrĩka. Ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara nayo kũrerĩkana NTSA Thika Road and Naivasha Highway deadliest, nĩ mekĩte ũthuthuria wao nĩ rũhonge rũkĩgĩmainie na ũkui na ũigĩrĩrĩki wa mabarabara NTSA, na twanakorwo na njamba ĩgwĩtwo Njoroge. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rũrũ rwa gũtigĩrĩra nĩ maramata maũndũ makĩgĩmainie na mabarabara, na rĩu ndĩrona ũthuthuria ũrĩa ũrakorirwo ũkĩrekererio nĩ atĩ barabara iria cikoragwo irĩ deadliest kana ciĩna mũtino mũingĩ nĩ Thika Road na kũndũ gũtiganĩte ta harĩa kĩhunguro kĩa Ruiru oro hamwe na Naivasha Highway. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard nayo ũhoro ũrĩa wĩ igũrũ mũno makĩria ũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ a troubled kid Kingdom. Ngathĩti ĩrauga King Charles flies into the country tomorrow and is expected to attend the several functions in his 4-day visit. However, ane a Kenya maroria ciũria ici: the challenges in the Commonwealth and need for a charm offensive to bring the union together are at the heart of the visit. Akenya rĩ matienda kũigua language ĩngĩ tiga gũkorwo makĩrĩhwo maũndũ maritũ marĩa makorirwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twacemanirie na andũ aya kana ageni a kuma Ngeretha magĩũka gũkũ magĩkorwo magĩtũ colonize, na maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Kenya ĩrenda, the people's agenda. Maya matatũ nĩ tũkũmahutia tũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ trips nĩ wacokerwo, KRA get caught not on the new stamps, nĩ tũkũrora macio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkorwo na ũhoro wĩgiĩ health and science, ĩyo nĩ pull out ĩkoragwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard, onayo nĩ tũkũhutia. Marauga know your breast, how to self exam, separate myth. Tukihinga mweri ũyũ wa 10 rĩ, ũrĩa ũkoragwo na Cancer Awareness Month, nĩ wega gũkorwo tũgĩkĩrora, na nĩ ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũngĩrora atĩa kana hihi wĩna signs cia gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa breast cancer. Macio nĩ tũkũmũrĩka thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũhoro wĩgiĩ rugby oro naguo, ira nĩ kũrarĩ na mũthako wa rugby, macio nĩ tũkũhutia thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Rĩrĩa ngĩgũtwara kũrĩa Uasin Gishu, tũkorwo tũgĩikĩria ngoro ngĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai, tũkĩmũrĩka ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Monday. Monday ĩrĩa ĩratũhingĩra mweri ũyũ wa 10, ona gũtuĩka rũciũ gũkĩrĩ na tarĩki 31. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ ira tondũ riboti ĩno nĩ ya mũthenya wa ira, nĩ arakorirwo akĩnyitanĩra na etĩkia a kanitha wa ACK Diocese ya Eldoret, na kũrĩa arerire igũrũ ũhoro ũrĩmi kũrĩa bũrũri kana gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria mũbango mwerũ wa UN, wa ũrigitani wa UHC, oro hamwe na mũbango wa gũkorwo magĩgĩtheria na gũkorwo magĩaka mawĩra kana gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marakorirwo magĩkĩarĩria, na ndĩrona Bacia wa Wanjera nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno na warie mũno makĩria tũkĩone rĩ nĩ icera rĩa gũkũ gĩbũrũri-inĩ. No ririkana president nĩ akoretwo na ihinda iritũ rĩa gũkorwo agĩtarĩria ũrĩa we akoretwo akĩhungũra mabũrũri matiganĩte ma kuma gĩtarũ kĩa Afrika oro hamwe na nja ya Afrika icera-inĩ na gwetha ndũgũ cia ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya. No mũthenya wa ira ndĩrakĩona arĩ kũrĩa Eldoret, na gũkũ nĩ mũciĩ wake kana nĩ hometown, na kũu nĩkuo arakĩanĩrĩria mĩario ĩno. Ndĩrenda gũkorwo ngĩgũtambũrũkĩria thĩinĩ wa riboti ĩno ya Wanjere, na nĩ tũkorwo tũgĩcokereria. No ririkana kwendekithĩria andũ acio ndakorwo ngĩkwĩra mathukuru oro hamwe na mwana ũrĩa ũraikarĩra kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Mũthingi-inĩ TV ona kana page yakwa ya Facebook at Muthoni wa Wambũgũ Nyarari, na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Akĩnyitanĩra na etĩkia a kanitha wa ACK kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ akĩhoya kũrĩ arĩmi a mbembe makorwo makĩĩrutanĩria makĩria nĩguo makorwo makĩongerera maciaro mao, kuona rĩu thogora wa fertilizer nĩ mũgacĩrithie nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũgũkorwo na irio cia kũigana, na oho arĩmi magakorwo makĩonaga ciringi amu thirikari nĩ ĩrĩmagũragĩra mbembe nĩguo itigage gũthũka na kũũrĩra. Mwaka ujao nataka kila mkulima atumie, instead of 50 kilos, tuongeze ikuwe 100 kilos ya mbolea, na hiyo top dressing muongeze tena, badala ya 25 kilos muongeze ikuwe 50 kilos. Mimi nataka average ya mahindi iende from 8 bags to 20 bags. Nĩ athire na mbere kũhinyĩrĩria atĩ rĩu bũrũri nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũtigĩte kũgũraga irio kuma mabũrũri ma nja, noguo mĩgũnda ĩmwe ya thirikari rĩu nĩ ĩrĩrĩmagwo nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũrehe irio hamwe na gũtigana na thũgũrĩ cia kũgũra irio kuma nja. Oho nĩ augire no marathiĩ na mbere gũthaitĩra thoko ya kahũa na iria hamwe na kweheria maburũka nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agũkorwo akĩamũkĩra kĩhoto na mbeca iria ciagĩrĩire. Sisi kama Kenya tunaagiza chakula, tunalipa bilioni 500 kila mwaka kuagiza mahindi, sukari, mafuta, mafuta ya kupikia, edible oil. Pia ardhi zile ziko everywhere tutumie kuzalisha chakula. Kwa mfano hapa Ngeria prison iko na eka 3000, inahangaika tu hapo, ina mangamanga, mara watu wengine wana haya hapo kidogo nini nini. Nimesema kwanza prison hiyo, shamba yote hiyo tutalima sasa from kona mpaka kona. Nĩarĩrĩirie ũhoro wa kĩgĩna kĩa NHIF kiuga rĩu andũ othe marĩtinagio marĩhi kũringana na mĩcara yao nĩguo gũtigagĩrĩra andũ othe nĩmarĩkoragwo makĩhota kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Na kadi ya NHIF Sasa serikali itapatia hata na nyinyi kadi ya NHIF. Hata yule mtu hawezi kulipa, tutamlipia kama serikali. Sekta-inĩ ya gĩthomo augĩte thirikari nĩ yandĩkĩte arimũ a kũigana nĩguo gũkinyanĩria ũrutani wa gĩthomo gĩa CBC. Oho akiuga nĩ mambĩtie mũbango mwerũ wa gũteithia harĩ marĩhi ma cukuru cia university ũrĩa ũgũtigĩrĩra gũtirĩ na ũhinyanĩrĩria o wothe. Tumekuwa na matatizo, tulikuwa na shida na CBC. Wazazi walikuwa wanalalamika hawajui mpango iko namna gani. Sasa tumeinyorosha vizuri, tumeelewana na stakeholders wote, na vile vile ile gap ya elimu ya walimu, hasa tulikuwa na gap kubwa ya walimu, tunazidi na kupunguza. Mwaka huu for the first time tumeajiri walimu 56,000 wapya. Nĩarĩkirie na kuga ũthondeki wa mawĩra kũrĩ anake warĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro ciao. Rĩu akiuga mũtaratara wa waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũgũkorwo ũkĩheana mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ anake, hamwe na mũbango wa kũhingũra stesheni cia ICT ũrĩa augire arĩa makwĩruta kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra mabũrũri ma nja, mamwe ma marĩa athire na mbere na kũgweta. Yetu ya housing. Program yetu ya housing sio sana sana manyumba, ni sana sana ajira. That is what we are targeting. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Bashir wa Wanjere. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tũingĩre ikereka rĩa kũmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na nĩgetha tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe ndĩna njamba ndongoria thĩinĩ wa studio, njamba cia rũrĩrĩ, njamba ikoragwo igĩtũthathaũrĩra ngathĩti na ũrĩa ciĩgwete karatathi gwa karatathi oro hamwe na kiugo gwa kiugo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩra mambo ni mengi, masaa ndio huenda ikawa machache nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩgeranio tayari nĩ gĩkinyĩte icigo citiganĩte, na nĩgetha arutwo makorwo magĩgĩka. Kwĩna icera rĩgiĩ Charles kana King Charles III onake gũka kana kwĩrĩgĩrĩrwo gũka bũrũri-inĩ wa Kenya ũhoro wĩgiĩ mathako. Mũguo nĩguo maũndũ makĩhana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndakwĩra tũkorwo twekĩendithĩria mathukuru matiganĩte mendekithia mega, na nĩ ndĩrona ũguo nĩguo andũ mareka kũrĩa mwena wa Mũthingi TV. Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari ĩyo nĩyo page yakwa, na nĩko ngorwo ngĩthoma messages icio. Karibuni sana, twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Nĩ end month, reke ndĩmũgerie ndũ ĩgĩũkaga ona maũndũ mega nĩ akinya nĩ tarĩki 30. Yes, yes, karibuni. Asante. Na ndakena kũmuona. Na ithuĩ tũgeithie mũthikĩrĩria wa Mũthingi TV. Yes. Tũmwĩre twĩ haha rũcinĩ rwega. Ona ithuĩ tũkendithĩria arutwo a KCPE na KPSEA ũhotani mũnene, na tũririkane pole tũneane kũrĩa Arap Moi. Yes. Primary School. Ciana iria iratuĩkire cia kũũragwo nĩ mĩoyo yao kũrĩa ndemu-inĩ. Tũhoere aciari ao kũhorera, na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno gũkorwo ciana cirekereirio ikahota gũthiĩ ndamu-inĩ o rĩrĩa ireka igeranio. Nĩma. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Very sad. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno, no no tũkũhoya ngoro ciao ituĩke cia kũhorera. Nĩguo. Yes. Asante sana. Thank you mũno. No weekend yaku ĩrakĩrĩ njega tũgĩũka harĩ Paris. Weekend yakwa ĩkoretwo ĩ njega kũrĩa matũra-inĩ na Nairobi. No twakorwo na weekend njega. Okay. Asante sana. Thank you mũno. Rĩu ndaigua gweta ũhoro wa mũico wa mweri. Arigwo hĩ kawagĩthira na ihenya atĩa Nĩ tarĩki 30 mweri. Andũ namo anga marathi maya nganamo mena gĩkũnjo kĩingĩ. Rĩu naguo mugaga Mũthingi nĩ kũrĩa Mũthingi wa ũhoro gĩgatũra kohoro, na tũgagĩkena mũno nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ wa Mũthingi TV. Weekend ĩrakĩrĩ njega, maũndũ marakĩrĩ o maingĩ. No nĩ ngwenda kwamba kũrehe rambirambi cia mũndũ ũgwĩtwo Pesa, mwanake ũrakorwo kũrĩa Mũrang'a ararutaga wĩra kũrĩa na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria. Nĩ akorirwo na mũtino wa gũkĩhurũka, ũguo andũ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Billboard makĩigua ngoro nĩ cikĩhoreire. Njoke nyendithĩrĩrie andũ aitũ arĩa mareka kĩgerio, mendithĩrĩria mega makorwo matirathiĩ kũrĩa makĩmake, tondũ njũĩ nĩ makĩrutĩtwo maũndũ maingĩ magagĩthoma, tũgakĩmahoera makanitha-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ, kũmendithĩrĩria ũhotani mũnene mũno. Ona kũrĩa Nyeri Primary he kairĩtu gakwa magira kuo. Okay. Nĩ getagwo Hope Wanjiru. Tũgĩkaendithĩrĩrie wega Nĩguo maũndũ macio magĩkorwo na ciana ingĩ ciothe no toguo rĩu twakĩgweta. Yes. No kĩeha kĩnene mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na ciana tũkorwo tũcietereire maũndũ-inĩ maingĩ, tũkorwo tũcirutĩire wĩra mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũkugua nyingĩ nĩ kwagĩa na mũtino, no tũgakĩigua kĩeha mũno tondũ those are the bright futures iria tũrakoretwo tũkĩharĩria. O hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ gũkinya harĩa gaturumo ka ũhoro, na nĩho maroka gũtwehithĩrĩria kweheria kĩmũbumo gĩkĩ twĩnakĩo kĩa 844. Nĩo maragĩkĩra mũthenya wa mũthia kĩgeranio gĩkĩ. Tũkiuge atĩrĩrĩ, aciari na andũ arĩa magĩkonainie nao pole sana. Ngwĩciria mwathani no agũgĩtuĩka wa kũmeka wega na kanya kau no karĩtuĩka ga kũihũrio. Ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ, no gũtikĩrĩ maũndũ mangĩ maingĩ tũngĩkiuga. No gũgĩthiĩ na mbere tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega naguo maũndũ maya magĩkaga makĩroragwo, nĩ marĩa tugaga ma kũhota kũrigĩrĩria maũndũ ta maya marahanĩka. Tondũ no tũhote gũkĩrigĩrĩria na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo rĩu nĩ tũgũkĩmahoera ngoro cikorwo ciĩ njega na mwathani akĩmateithie. Weekend ĩrarĩ o njega kũrĩa o kũrĩa matũra-inĩ, na tũragĩtindĩka o wega maũndũ-inĩ marĩ mothe, na tũgakĩhota he handũ ndĩrathiĩte harĩa hagwĩtwo Bombo. Bombo ndiũĩ kana nĩ ũhoĩ. Bombo nĩ harĩa harĩ rĩrĩ hetagwo Samari tene, kũndũ gwakũraga makongo, ĩ kũrĩa Maragwa. Nĩ kũrĩa Maragwa. Mwena ũcio Maragwa ĩ Mũrang'a. Ĩ Mũrang'a. Mwena ũrĩa ndũĩ nĩkuo gũkũragio marigũ marĩa maingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga gwagwetwo marigũ Kenya, andũ meciragia ũhoro wa Maragwa. Nĩ makoragwo nginya mangũheaga ũhoro wamo ma mũkone tembo. Na marĩa mangĩ na nyoro. Kwĩna ng'ũndũ njega mũno kũu. Na maũndũ macio mothe makĩrĩ mega. Rĩu mũndũ ũrakua na nyuki, kĩmũcerie kũu Maragwa Bombo. Maũndũ nĩ mega, nĩ kũndũ kwaraganu. Asante. Nĩ kwega biũ. Thengio mũno. Na ni weekend yakwa ĩrarĩ njega na ndagĩkena kũigua niĩ ĩrarĩ njega. Rũgano rũu rwa mwahutia rwĩ haha nĩ tũkũrũrora. No ngathĩti ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ end of an era rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũhoro wĩgiĩ today marks a watershed moment in the history of education. Ũmũthĩ rĩ nĩ mwaka wa 39, 39th year ya gũkorwo tũkĩrĩkia na ũhoro wĩgiĩ 844 system of education. Na ndingĩkĩũĩ inyuĩ kana kĩrĩ igeranio, o mũndũ nĩ aratarĩria mwaka ũrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE. Ikĩo yanyu nĩ ĩrĩkũ, bwana Moi? Ithuĩ twĩkĩte KCPE mĩaka ĩyo itũ twakĩrĩ o cukuru. Koguo ngathĩti nĩ ĩrakwarĩrĩria haha. CPA ĩgĩthira, na ithuĩ tũgĩũka tũgĩka KCPE, no tũtiatiganĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ mĩaka 3 ĩna. Nĩ tũngĩagĩkinyire gwĩka CPE, no tũgĩtanahĩrwo tũgĩka KCPE. Tũgĩcoka gũcenjia ĩno ĩroka ya KPSEA, ĩno ĩramba gwĩkwo nĩ standard 6 nĩgetha ũgoka gwĩka harĩa mbere. He ũndũ ũroka meciria-inĩ makwa, arimũ nĩ marutaga wĩra mũnene mũno meharĩria ma ciana rĩrĩa irerwo ciũke gwĩka kĩgeranio. Makamathomithia, makamera nĩ rehearsal tũracoka, nĩ kĩrĩa tũthomete, makamaiguithia maũndũ maingĩ mũno. Mamaiguithia maũndũ mau maingĩha ũguo, magatuĩka Twekaga twaigua ringtone, at least nĩ twamenya wendete mũno classics, tondũ ndaigua ringtone yake nĩ nyĩmbo iria ciendetwo nĩ President Uhuru wa hau kabere. Yes. Magatuĩka nĩ kuo hau ha birthday nĩ tũkwaria, nĩ twambe twarie ũhoro wa ciana tondũ nĩ ũndũ wa njũkĩra rũcinĩ. Nĩma. Rũcinĩ ngiuma ũguo ndeciria arimũ wĩra ũrĩa marutĩte. Oh yes. No he handũ thirikari yũkaga kũriganĩrwo, ona arimũ makariganĩrwo. Ũngĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngari iria irateng'era kũgera igeranio, ũrona ngari na thigari cinyitĩte mĩcinga iteng'erete gũthiĩ kuoya igeranio. Ngĩti-inĩ cia cukuru ũrakora o thigari cina mĩcinga. Oh yes. Ngeyũria kĩũria kĩmwe, mwana rĩrĩa ona mũcinga egũkĩte harĩirie ũrĩa arĩtwo nĩ mwarimũ, hakiri ciake igacenjia. Nĩ kũkwenda gũcenjio okorwo ciana nĩ ireroragwo na mĩcinga kũrĩa cukuru-inĩ, nĩ ciĩtagĩrwo o arimũ makĩmaharĩrĩria, o thigari icio igetwo na mĩcinga igoka kũrĩa magakĩonio mũcinga, mũcinga ndũkoragwo na thĩna, tũkaga kũrũgama hau kana tũkĩnengerwo yuthi National Youth Service ĩkorwo nĩyo ĩrarũgamĩrĩra ciana imenyerete gĩboko, cingĩona thimbo itingĩmaka tondũ watchman wa gate-inĩ nĩ agĩkoragwo na kĩboko, no rĩrĩa ciona mũcinga Kũrĩ ona mena trauma. Nĩ mekũgĩa na trauma, maremwo gũkorwo magĩciria kĩrĩa marona ibuku-inĩ. Koguo handũ hau nĩ hekwenda ciana irorerwo, ona mwarimũ ona mwenyewe ona mũcinga onake akoragwo o agĩtigĩra no age kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mwarimũ. Ĩni egwĩtigĩra mũcinga wagĩũka cukuru na atũra haha na ciana rĩ, rĩu nĩ gũkwenda kũrorwo mĩcinga ĩyo nĩ yehererio ciana na ĩrangagĩra igeranio ikiumagario. Ĩyo nĩ very good insight mũno. Ĩrangagĩra igeranio ikiumagario itigakĩnyitĩrwo bara, no ũhoro wa kũingĩria mĩcinga cukuru nĩ mamenye ũrĩa mekũhabangania. Na nĩ ekĩte research njega mũno tondũ he hĩndĩ ĩmwe nĩkĩo agweta ũguo ndaririkana kaũndũ ĩ. Hĩndĩ ĩmwe tũrĩa gũthiĩ na mũjumbe wa gũkũ Mũrang'a no nĩ hau kabere tũthiĩte na nyuki na handũ road block-inĩ rĩ, borithi itikĩrũgamĩte hau, nĩ ũkuona nĩ akũrũgama ĩ, ambe bangabange kaũndũ karĩ ho tondũ nĩ akuhĩrĩria kĩ, nĩ akuhĩrĩria borithi. Nĩ ũkũmenya hau kabere ona ũhoro ũcio ndũkĩ ũragĩthira, mũthiĩte barabara ũkona mwana nĩ ona mũborithi, ona mũborithi rĩ ũkona nĩ akwenda kũra na ndakĩhĩtirie. Rĩu ũgakĩona kaũndũ kau gakĩrĩ oho, toguo ũraigua nĩ ũgũkĩona tondũ rĩu nĩ rĩu borithi citũ nacio wĩra ũrĩa ikĩrutaga no wa kũnyita itoi na maũndũ marĩa mangĩ, na andũ othe magĩkorwo bũrũri-inĩ ũyũ rĩngĩ nĩ magũkĩona ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Okorwo nĩ ta na gũkũ North Eastern gũkũ twaria ũhoro wa arimũ makoretwo makĩigio nĩ itoi, borithi ciagĩũka nĩ makĩoneka wĩra ũrĩa makĩrutaga. Koguo rĩngĩ o toguo aragweta nĩ kaũndũ gakĩagĩra gwĩcirio na njĩra njega, nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthundĩki kĩu nĩguo matiga gwĩtigagĩra tondũ mwana ũyũ rĩ tugaga ĩno nĩ ta future yake agĩka kĩgerio na rĩu rĩ no kawamũmakia rĩu future ĩno yake rĩ agũcoka amĩikarĩre atĩa, na nĩkĩo ũiguaga kũrĩ na mwana ũrarĩ mũũgĩ na nĩ androp oro rĩmwe rĩu ti gũkĩga kĩga. Nĩ tondũ rĩngĩ he maũndũ agĩa namo matuĩkaga kũmũmakia, nĩkĩo tũrakenera nĩ tondũ wa ũhoro wa CBC ũguo ĩrokire tondũ rĩu ĩyo ndĩranditamainwo no harĩa mũico-inĩ wa kĩ ũhoro ĩroka ĩkĩoyaga marks o ũrĩa mwana aroka agĩkaga atĩa ĩrarora. No he kaũndũ tũkwenda twĩke atĩa, nĩ twarĩtie haha tene mũno, na ngwĩciria andũ okorwo anene a gĩthomo okorwo nĩ mathikagĩrĩria mũno Mũthingi TV, ũhoro ũcio nĩ ndaiguire ũgĩcokerwo mũno nĩ arimũ na andũ arĩa angĩ. Ũhoro wa arimũ aya mathiaga maka igerio na ũhoro maharagĩria ciana, ũkaigua nginya mbeca iria arĩa marutĩte thutha-inĩ ũkaigua no ũcio maretia nginya ũmũthĩ, ũkaigua hena gathĩna kanene mũno, na nĩ ngwĩtĩkania na ũguo maroigire tondũ employers yao nĩ TSC, reke mbeca icio cigaheanagwo kũrĩa kwa cigakorwo na NEC igakĩneanwo kwa nĩguo mwarimũ agĩthiĩ kũgĩra mũcara wake rĩ, mbeca icio nacio igakorwo ciĩ ha ciĩ part ya kĩrĩa tondũ nĩ marupurupu make na nĩ wĩra extra arutire na nĩ wĩra mũritũ toguo tũragweta, koguo nĩ wega reke matige kũherithio, reke maũndũ macio maigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuma ũkĩambĩrĩria nĩguo naguo waragania ũcio naguo ũgĩkorwo ũkĩrĩ ho. Okay, asante. Ũtinagĩkĩnjĩra mĩaka ĩno andũ arĩa magĩkire igeranio mĩaka ĩtiganĩte me haha. Me hau. Niĩ ndĩrona ĩrĩa ya Ruthu Kweza rĩ. Andigĩte na mwaka ũmwe tu. Mũndũ gwĩtwo Faris. Nĩkĩo tũrauga atĩrĩ rĩu ithuĩ tũrĩ hau ya 844. Na hau 844 no gũkuhĩrĩirie. Nĩ ũrĩire mũno kĩũria. Kĩrĩa ndĩreka rĩ nĩ ndĩrenda kwĩng'ara mũno ĩ no tũkĩrĩ oro hau na ũhoro ũcio ũkĩrĩ o mwega rĩu rĩ ũrĩa tũtenaigua nĩ yaku we mwĩrani ona niĩ rĩ ngwĩciria o hau ha Ruthu. Okay, niĩ ona ndĩ wa 844 system na tũgĩka KCPE rĩ twahanaga ũrĩa katuni gaka karonania mũthenya wa ũmũthĩ karauga atĩrĩrĩ ciana ingĩ kĩharagĩria gwĩka kĩgeranio mena kĩgeranio mbere yao kĩroka-inĩ no gĩtĩ rĩ nĩ njiko ĩrarĩrĩmbũka, koguo ũguo nĩguo mwana akoragwo ahana hĩndĩ ĩrĩa araikarĩra kĩgeranio, akoragwo aikarĩire makara mahiũ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo expectations kana merĩgĩrĩra either kuma kũrĩ mũciĩ either kuma kũrĩ cukuru ona kuma kũrĩ we mwene, akoragwo na maũndũ mũno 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 aikarĩire mahiũ maramũtindĩka. Hau wagweta na ngwĩciria nĩ ũhoro wa ma tondũ ũngĩrora ta ciana icio irarĩkirie gũte mĩoyo yao gũtirĩ kĩririkano mũciari wao ararikanaga kĩgiĩ no promise ĩrĩa mapromisanĩire na mwana kĩrĩa ekũmũrehera, ũkaigua ũmwe augĩte nĩ ekũrehe 370 ũrĩa ũngĩ 350, so Oguo Faris yageria kuga ũhoro wa CBC kũrora gwĩka grading nĩ gũkorwo wĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ gũtigũkorwo na andũ marageria gũcindana, gũgũkorwo ũgĩtũmĩra ũgĩ ũrĩa wĩnaguo na maũndũ marĩa meho nĩmo megũkorwo magĩkũrehe mbere. Tũtige mũndũ ũrĩa weciria wa kũrehe ũhoro wa maũndũ maya ma KEPSI ya kũnina 844 nĩ arokire na njĩra ĩngĩ njega mũno. Tũtige kũiguaga kwĩna mũndũ wĩna ndigiri nyingĩ e bara. Reke tũigue kwĩna mũndũ ũĩ gũtema kũciarithania mĩtĩ, no aciarithanie mĩtĩ yume kĩndũ kĩngĩ kĩega mũno. Njĩra ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ njega, nĩgetha ciana itige gũkorwo cia gũtegerania. Na mwana ũrĩa wathiĩ thĩ mũno nake atuĩka wa kwĩmena nginya mũtũrĩre wake ũgakorwo wĩ handũ horu, tondũ athiĩ gwĩciria aigua mũndũ arĩa gĩthũngũ harĩa aririkana ekwaria akĩrengaga akemena agakorwo ndarenda kuoneka mũingĩ-inĩ. So gĩthomo kĩrĩa kĩrehetwo nĩ gĩthomo kĩa bata mũno. Nĩ tũkwenda tũgĩkĩrĩre ona ithuĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũteithia ciana citũ. Okay, asante. Na system hingo ciothe ĩgĩũka rĩ, nĩ tondũ 1944 system ĩgĩũka rĩ, tũyũ twakĩrĩ nĩwe ĩngĩ hau mbere-inĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga maũndũ maya mathiĩ magĩcenjagia rĩ, tondũ wa mbere nĩ mwĩbangĩre wa thirikari. Na rĩngĩ nĩ ũgũkĩona thirikari ta ici citũ cia Afrika nĩ ikoretwo ciĩ thutha na ũhoro wa kwĩbangĩra. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga one rĩngĩ wone mwana agĩtwarwo ka process kanene na mĩaka mĩingĩ, tondũ thirikari ndĩrona ũrĩa we ũngĩka. Tondũ mabũrũri marĩa makoragwo mathiĩte na mbere mũno, maita maingĩ nĩ ũkoraga gĩthomo tikĩo kĩratuĩka gĩa kweheria mũndũ. Tondũ ta rĩu tũngĩthiĩ interview na tũrendeka wĩra ũmwe, ndũyũ wĩra nĩ ũmwe, nĩ wĩra mũnyihu, no ithuĩ ona ithuĩ tũkĩrĩ kĩ, tũrĩ andũ aingĩ. Koguo no nginya tũrore kaũndũ karĩa gangĩtũma ũmwe witũ aikio kĩ, aikio nja. No rĩu mabũrũri marĩa makoretwo mahotete kwĩbanga wega, maũndũ macio maita maingĩ matikoragwo kuo. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe wonaga tũgĩthoma kũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo PhD, andũ acio nĩ ndoraga maita maingĩ tũcoke na thutha ta bũrũri. Tondũ PhD nĩ kuga atĩrĩrĩ, hena gĩthundũri kĩerũ wathundũrire, gĩngĩhota gũkũiga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gĩtarĩ kĩona korwo nĩ mũndũ ũngĩ, na ũgĩka synthesis ĩyo, ũgĩka maũndũ macio mothe, nĩguo kĩhote gũkũiga wega, kana no kĩhote kwandĩka andũ na kĩrĩa tondũ nĩ kĩũndũ kĩerũ. No rĩu andũ aingĩ othe rĩ, ũkoraga tũramatwara university magathomithia. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, gĩthundũki kĩrĩa monete rĩ, kĩonekete no kĩhote gũteithia bũrũri kana gĩteithie community rĩ, gĩacoka gĩthiĩ atĩa? Tondũ acio tio andũ arĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩandĩka mawĩra. Acio nĩo magĩrĩirwo magĩka kĩndũ gĩtagwo job employment. Kĩrĩa gĩatũmaga ngwete ũguo nĩ tondũ rĩu system ĩno tũrarĩ nayo nĩ gũkinyĩra kinyĩra handũ ĩroneka ndĩrahota kũ absorb andũ. Na nĩ ĩgĩũka ĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ciana cinjitigemee, cihote gwĩka kĩ, cihote gwĩka maũndũ na moko mao. Rĩu ĩno nayo nĩyokire, na rĩu tũhote mwana, tondũ nacio nĩ twatuĩkire urbanized mũno. Nĩ kwagire ng'ombe, ciana itiũĩ gũkama, maũndũ marĩa mangĩ gũthondeka ngari iria twatwaraga mĩgara, ngurunduki ndiũĩ kana nĩ ũgũciririkana, twathondekaga cia gũkururũka kũrĩa ũguo, na ngari ingĩ twathondekaga ndĩraririkana hwaĩ cietagwo Njoginda, na ingĩ cietagwo Sugar Daddy, ndiũĩ kana na Rũnyeki Survival, na kũhũra mbira, na kũhũra mbira, no kũrĩ ingĩ cietagwo Emburi ya Kanau. Aca twaciĩtaga ikurũrũki. No ikurũrũki, na mbathi ingĩ cietagwo Emburi ya Kanau. Maũndũ twahotaga gũthondeka mbathi cia mĩkebe. Tonya ũmbũke. Icio ciakĩrĩ cia Nyĩrĩ. Etagwo Nyĩrĩ Matu-inĩ. Nyĩrĩ Matu-inĩ. Cietagwo nĩ 544. Yatwaraga andũ matu-inĩ. Waingagĩra wamenya either nĩ ũkinye kana ũthiĩ matu-inĩ, ndĩarĩ ũndũ ũngĩ. Haya, thank you. Rĩu koguo rĩu rĩ, maũndũ macio marĩ na bata mũno. Yes, na nĩmo rĩu maracoka. Na nĩmo rĩu tũrageria gwĩka atĩa? Gũcoka nĩguo mũndũ atige gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ thome wandĩkwo, ũthome wĩke ũndũ waku. Na nĩkĩo gĩatũma njũke na ũhoro ũcio andũ a PhD, tondũ wagĩrĩire gũkorwo ona wathoma rĩ, ũkahota kuona kamwerekera gaku ga gwĩka atĩa, tondũ thirikari nao na maũndũ marĩa menakuo rĩ, matirĩ na mĩanya ĩyo mĩingĩ ya gwĩka atĩa, ya kwandĩka andũ mawĩra. Asante, ndĩrenda tũrore rũgano rũrũ na tũkũrora. Nĩho ndacũthĩrĩirie ũguo ndarigwo atĩrĩrĩ, thĩ ũkĩigua mohoro-inĩ ũraigua ciana iratwarĩtwo ndemu kũndũ kũrarĩ na boat paki, atĩ ndemu kũrarĩ na boat. Ngarigwo karũĩ gaka ndĩrona rĩ, ĩretwo Amazement Park. Rĩu karũĩ gaka no gakorwo na ndemu na kĩrĩa na boat kweri. Rĩrĩ ti Tomboya. Ĩno nĩ ndemu. Nĩ Tomboya, no no igua ũgĩtangathwo ndĩigua makiuga nĩ kĩrĩa Ĩĩ. Nĩ atĩ marĩ na mbũti maratonyera na nĩ ngũrigwo haha mbũti ĩgũkorwo ĩhana atĩa. Ĩna thutha. Ĩno rĩ nĩ kuonania ũrĩa hahana, no kũrĩa mararĩ nĩ na thutha, nĩ kwĩiya mareire ciana irora cirathiĩ rĩu gatarũ-inĩ kũringio, no rĩu haha nĩ pa ĩno nĩ part ya kũu makĩrĩ. Nĩ tondũ ngũĩ nĩ hau marakĩrĩ tondũ nĩ tũkuona ciana nĩ ikwenda imenyererwo mũno ta ũrĩa umagaragia ciana tondũ nacio ciĩ very excited, na hingo ciĩ excited noguo cireciria maũndũ ma kumagara. Haya. Incident ĩno mĩaka ĩhĩtũkĩte nĩ yonekete, kwarĩ Mũrang'a, andũ mathiĩte gũ swim kũrĩa Chania River o makĩharĩria meharĩria mau, na tũgĩtuĩka a gũte ciana igĩrĩ. Reke ciana mahinda marĩa makinya nĩ twathiĩ mahoya cukuru, tũkerwo gũtirĩ mũciari wagĩrĩire gũcoka cukuru kuona mwana, onacio reke cikare cukuru cikindĩrie No, na cukuru. Demu ũguo tũrauga rĩ, five of the 183 candidates from Arap Moi Primary who are due to sit to the national examinations for stand 8 and grade 6 died after drowning in an artificial dam during an outing at a recreational park about 6 kilometers from the school. 6 kilometers nĩ nini mũno. Ũguo ona nĩ area makĩũĩ. What began as a diversion from regular learning activities in preparation for exams turned tragic after seven boys from the standard 8 class split off from the rest of the group without the knowledge of their teachers and decided to go on a boat trip. Nĩ demo nĩ ta rĩngĩ ĩkoragwo na kũrĩa gwitũ thae gwĩtwo Shinga Dam. Nĩ mani nĩ Shinga Dam na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nene. Nĩ nene, rĩu ndĩreciria nĩ kaũndũ ta kau ũguo marora. Ona harĩ ũngĩ harĩa andũ maringa harĩa makutano rĩ, rĩu Bili Ward, rĩu Bili Ward ũthiaga kĩrĩa, either ũthiĩ Kĩrĩnyaga kana ũthiĩ Embu County kana kana ũcoke Mbere Mũrang'a. Kana Mbere. Rĩu harĩ kĩanda handũ hetagwo harĩa ugaga power station ici cinyitanagĩra rĩ, he handũ tũringagia na mbũti nĩguo ũthiĩ mwena wa makutano. Rĩu ngwĩciria nĩ ta ho hau marorĩire rĩ, mathiĩ kũringio na kĩ, ngwĩciria Na no gatarũ. No maũndũ maya ma ciana ma kwenda rĩrĩ kũ explore maũndũ mahana atĩa. Hau ũririkane ũrauga kũrĩithio nĩ kũratuĩka nginya mũtwari wa mbũti ũyũ ndararĩ ho tondũ ciana irarĩ ithathatũ, kamwe nĩko karaumire karateng'era, koguo mbũti ĩrĩa rĩ ndĩrarĩ na mũndũ. Ah. No ũremi. Nĩ ũremi o ũrĩa ciana No igĩkoragwo. ũremi ũrĩa Koguo ciana na kinya ciĩkaga. ũigĩrĩrĩki wa arimũ nĩ Hau kuga nĩ ũragĩbatara. marehithirwo ciana icio nĩ nyingĩ mũno gũtuĩka nĩ ithathatũ nĩ ciamwehitha na ciathiĩ direction ĩrĩa mũtarĩ. Nĩ tũkwenda arimũ mao makorwo na wĩigĩrĩrĩki ona makiumagaria ciana to ndamu-inĩ na ona magĩthiĩ na gũkũ bara, reke ciana ciatuĩka cia gũthiĩ igathiĩ handũ hamwe na makanengerwo we ũrarũgamĩrĩra ciana cigana, ti kwĩrwo thiĩi mũrĩ atatũ mũroe ciana icio, tondũ kwaga wĩigĩrĩrĩki nĩkuo kũratũmire mũtino ũcio woneke. Pole, rũrũ rũgano rĩrĩ nĩ rwa ruo rũtheri, na poleni sana kũrĩ ciana icio: Caleb Kipkurui, Godwin Kiprono, Anthony Kipto, Abel Kipkemboi and Evans Kiplimo, family cianyu Ngai arocihe. He nĩ rũgano rwa kĩeha mũno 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 mũno. Although ona ciana nacio rĩ, no tũkwenda cikĩgĩe wĩigĩrĩrĩki, tondũ naguo no tũrĩa tugaga mũndũ borithi rĩ, ndangĩũka gũkĩrora o mũndũ o mũndũ nyũmba ekĩrora ũrĩa mũreka atĩa, nĩ tondũ rĩu nake mũndũ ũgũkĩenda gũkĩũraga cira rĩ, no ũgerie ũkĩhĩta mũno gũgĩke atĩa. Koguo na ciana onacio nĩ tũgũcihoya o ũrĩa tũkoretwo magĩthomithio, tondũ nĩ njũĩ nĩ merĩtwo na magathomithio, no maũndũ marĩa tugaga ma tũremi, no nona tũremi tũu natuo ũgwati ũrĩa twarehe nĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo rĩu no wega tũmaringĩrie, reke tũtuĩke na ithuĩ andũ a gwathĩka ũrĩa twakĩrwo. Okay, asante. Tuingire horo-inĩ wĩgiĩ transport, ngathĩti page 4, The Daily Nation. Nĩ tũgũka kũhutia Standard. Standard mũno ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ the royal visit. Ĩrauga atĩrĩrĩ, shock of critical bus station being privately owned. Niĩ ndamaka tondũ Machakos Country Bus ndũire njũĩ nĩ ya mũingĩ, nĩ public, no ngathĩti nĩ ĩhithũrĩte kauga ĩno it's a private sector, nĩ private, ĩyo nĩ nĩ andũ. Bwana Moi, tũteithĩrĩrie, nĩ tũĩ we wĩ thĩinĩ wa transport industry, no nĩ ũhoro ũgucĩrĩirie maũndũ maingĩ tondũ nĩ nguonete kinya opinion-inĩ. Ngathĩti ĩrauga, probe the country bus station ownership saga. The biggest shock of the year in Nairobi must be the discovery that what many may have thought that this was a public facility actually belongs to a private entity. This is the Machakos Country Bus Station, situated east of the city center. Ũhoro ũcio wa Machakos nĩ ũkoretwo wĩna kĩriga kĩingĩ mũno, tondũ ngwĩciria rĩrĩa indo cia kanjũ ciatuĩkire auctionwo, hingo Njenga wa Karume nĩwe arĩ gwa kanjũ, na nĩ ciendirio indo nyingĩ mũno. Na ngwĩciria andũ a mbere kũnengerwo Machakos marĩ mũthuri warĩ wetagwo hingo wa Moi, wetagwo Mũrũ Mũtisia, nĩo marĩ ene Machakos. Na ngwĩciria hingo ĩyo gwakinya nĩ yagũrirwo, yagũrirwo nĩ andũ. 2001 nĩ kwendire kwevictwo andũ acio make stage hau, na thigari cia kanjũ igĩtũmwo na thigari cikĩingata andũ acio magũrĩte. Koguo thoko ĩyo ĩkoretwo ĩ ya andũ, na nĩkĩo wonaga kuma rĩrĩa yakirwo ndũrĩ wona handũ ĩracenjia kana ĩka-upgrade ona hanini, tondũ ĩtũrĩte igoti-inĩ, matũrĩte na macini for 23 years. Ndiramenya nĩ mĩaka igana, no nĩ cira ũcio wayo nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. A 23 year old legal battle. Na nĩ watuirwo ngwĩciria 2010, na gũgĩtuĩka kanjũ nĩ yagĩrĩire kũrĩha andũ acio about 22 million. Na ngwĩciria ithiĩte igĩciaraga rĩu, ngwĩciria nĩ mbeca nyingĩ magĩrĩire kũrĩha. Cikinyĩte rĩu 27 million. So kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũcoka hau thutha, ũhoro wa mĩgũnda na station harĩa marĩ, nĩ waiguire last week kwĩ andũ mena stress harĩa marĩ makwaire mũgũnda wa kĩrĩma Iriga-rĩ. Tũririkanie andũ aitũ, waigua gũkĩrwo mũgũnda nĩ title, mũndũ wothe ona thaa ici wĩna certificate no mathabu arakorwo agĩka, tondũ harĩa tũcoketio tũcoketio ha kũmũrĩka mĩgũnda. To ũngĩrora gwa kĩrĩma gwaciragĩrwo ĩka kĩndũ 500, no itua rĩrĩa rĩratuirwo rĩratuirwo ĩka cia 1000, koguo kwĩna interest thĩinĩ yaho. No ũgakora mũndũ nĩ oka nĩ oya certificate, certificate ĩtuĩkaga nĩ maiguithanio maku na mũndũ ũrĩa wakwenderia. No we mũgũri wa mũgũnda ũkĩgeria kũgũra mũgũnda wĩna certificate, nĩ wagĩrĩire kwamba kũmenya ndandĩkĩrwo certificate kwĩna mother title ĩrĩa yagĩcoka ĩtuĩke nĩ tũkũheo title citũ. Mau nĩ maũndũ ma andũ magĩrĩire kũrora. Andũ aitũ matuĩke magĩire na ignorant mũno. Ona handũ hakĩtwo auga reke onani invest ho, ũgakora mũndũ ũcio ũra invest mirioni ciake 40 50 ena certificate. Rĩu ihinda rĩrĩa gũkinya nĩ mekũmomorerwo, nĩ ũgwati ũroka mũnene mũno. Na nĩũĩ sheria, jaji ekũhũtũkia ũndũ nĩ ahũtũkia, no tũgacoka kũ blame andũ arĩa makoretwo makĩ invest. Andũ nĩ ma invest kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ma invest makĩmenya mena legal document. Tugaga mũgũnda nĩ title. Rĩu ona haha Machakos ĩyo tũraria ũhoro wayo, Machakos nĩ ene na ĩtũmĩrĩtwo njĩra njega kũgũra, na cira nĩ mahotete arĩa mekuo no kwĩnyitĩrĩria. Na nĩ thoni nene mũno tũkĩona kanjũ itũ ĩkoragwo ĩ kũu ya county government. Ndĩronire Kairich nĩwe CEC wa transport, nĩwe nĩ arutĩirwo marũa ma kũnyitwo nĩ kwaga gũ-compensate andũ arĩa mbeca iria merĩtwo makompensatwo. Andũ arĩa me kũu kanjũ nĩ ĩkoragwo kũu, ũngĩingĩria ngari yaku ĩ mbathi o ithaa rĩmwe ũrĩhaga ciringi 150. Koguo makoragwo makĩoya mbeca ciene. Mbeca icio ona makĩrĩhio nĩ ciagĩrĩire gũgĩcerererwo andũ arĩa, no rĩu megũcoka kũhutia tax, mbeca cia taxpayer mathiĩ makarĩhe wĩra ũtarĩ ho. Rĩu kĩrĩa magĩrĩire gwĩka wega, to Machakos nĩyo stage ĩrĩa nene Nairobi yũĩkaine, nĩ mecirie ũrĩa mekũ negotiate ene kambuni ĩyo, magĩtuĩke wa kũmĩgũra, mamĩ-own na mamĩthondeke wega, nĩgetha ngari ici nyingĩ cieherio taũni thĩinĩ kũrĩa irakorwo igĩkĩra jamu, icokio Machakos ĩ-upgrade na njĩra njega. Asante sana. Ngwĩciria thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo bũrũri-inĩ Nĩ rĩ, watũtarĩria wega. Tondũ tũngĩgakinya handũ ta hau Moi aragweta rĩ, tondũ ũmenye ĩno ĩkoragwo ndũĩ ona watwara ngari yaku kuma mĩaka yothe yothe ĩtũraga no nginya ũrĩhe. No ũgacoka ũkarigwo atĩrĩrĩ, thĩna ũcio rĩ wakinya hau gwatuĩka nginya facility icio nĩ ĩkwendio. No maũndũ ma tũtindaga tũkĩgweta ũhoro wa corruption, tondũ ũcio nĩguo ũkoretwo ũkĩũraga maũndũ maya na institution citũ cia bũrũri-inĩ. No nĩ twagĩrĩire kwĩyũragia atĩrĩrĩ, kĩndũ nĩguo gĩtuĩke nĩ gĩa collapse, tondũ nĩ kĩaga mbeca rĩ, harĩ andũ arĩa involved na maũndũ macio. Na rĩmwe nyonaga thirikari kwĩ maũndũ mekaga mende macorete grafu-inĩ harĩa ta Martha Karua oigaga atĩ mũtige kũhitha kandi nako na gũkũ rungu macigĩrĩre kĩ haha metha igũrũ. Ũkona nĩ makoragwo macorete atĩ kĩndũ gĩkĩ tũrenda gĩ collapse tondũ he andũ arĩa tũrenda ma benefit. Tondũ rĩu ũhoro wa thirikari tondũ ĩno rĩu kanjũ rĩ kanjũ ĩkĩrĩ thirikari na ici nĩ indo cia mũingĩ. Nĩ mwakinya gũgaciendia tondũ nĩ hagĩrĩire gũkorwo na kamũtaratara ga kũ negotiate thĩna ũcio woka nĩkĩ nĩguo mamenye atĩrĩrĩ angĩkorwo rĩu nĩ mbeca itaronekana rĩ kana nĩ mbeca tũracaria rĩ tũngĩciona na mwena ũrĩkũ. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu ona o tũgĩũka mwena-inĩ wa bũrũri nĩ kũigua nĩ kwerwo nĩ gũkwendio Mombatha indo cia thirikari nĩ cikwendio. Cirendio nĩkĩ? No tondũ wa mathĩna ma tũraria ũhoro wa ma corruption. No menya institution ici ciothe nĩ iheagwo budget. Gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo na budget yakĩo. No kĩũria tondũ nĩ kĩheagwo budget rĩ ya gwĩ sustain rĩ mbeca ici ciũkaga cigathiĩ kũ nĩguo tũkorwo na mathĩna ta maya. Okay. Ti atĩrĩrĩ Yes, yes, tũkĩrĩkia bũrũri ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ naguo rĩ na niĩ hĩndĩ ĩngĩ Sonko akiuga atĩ nĩ aratwarĩrwo o wiki milioni 70 bengi yake cia corruption. No maũndũ ta maya maratũma twĩke na nĩũigua nĩ mbeca cigana iratũma atĩ thĩna ũyũ wonekane. Nĩũigua atĩ tũraria ũhoro wa milioni 27 27, yes. Ai atĩ kanjũ na mbeca iria ciothe ararogota kĩndũ about 11 makaheo nĩ thirikari hakuhĩ 20 billion no milioni 27 rĩ nĩ iraga. Rĩu no nginya ũkamenya atĩ hena interest cirĩ ho ciratũma tũrage maũndũ maya ma mũingĩ na nĩho twagĩrĩirwo gũka ta mũingĩ mũno tũgerie kũmenya atĩ institution ici citũ rĩ cirendio nĩkĩ tondũ nĩ andũ marabanga nĩguo mendie indo meyoere mathiĩ maũndũ marĩa mangĩ. Okay. Tũnyitanĩrie na page 5 Paris ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Meru tũigue mũhũa waku mũndũ gwĩtwo Kawĩra Mwangaza etereire rĩu gũkorwo akĩhonokio nĩ Senate na nĩ ndahota kuona mamwe ma mathĩna ndona akĩrĩ na ihinda iritũ. Ririkana kũrĩ mathĩna marĩa makĩneanĩtwo mbere na nĩ thitango cia kũhũthĩra wabici ũru no rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ ngathĩti ĩrauga ena thĩna mũingĩ mũno makĩria gũkorwo we acagũrirwo na independent party independent ticket kana ndarĩ na kĩama nĩ njĩra nditũ mũno kana nĩ ũndũ ũramũritũhĩra nĩ gũkorwo hatirĩ kĩama na kĩmwe kĩyumĩrĩtie gĩa kũmũtetera. Yes. Mwangaza rĩ no aretwo Mwangaza nĩ tondũ nĩ akoragwo na TV yake agetwo Mwangaza. Nĩ arĩ nĩma na maũndũ macio nĩ makĩmũheire ngumo mũno na agĩtuĩka wa ti rĩtwa rĩake agagĩta TV rĩtwa rĩake akakĩrĩta. No rĩu rĩ tuwe gavana wa mbere gũthurwo arĩ independent twarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Nderitu wa Mũrĩithi kũrĩa Laikipia na ndakĩgire na mathĩna ma tũrona Mwangaza akĩrĩ namo. Tuge atĩrĩrĩ ngwĩciria style yake ya kũruta wĩra rĩ ngwĩciria nĩ ĩrahĩnga andũ aingĩ mũno. Ngwĩciria onake rĩ ona no agĩrĩire gwĩcokia ta mũndũ ecokie metha-inĩ amenye thirikari ĩno aratongoria rĩ nĩ ti gwake mũciĩ nĩ andũ na hĩndĩ ũratongoria andũ rĩ ndũkoragwo ũrĩ ũhoro mũhũthũ ona hanini tondũ nĩ kũririkana ona Mutho onake rĩ ndũĩ akĩrĩ ũkũ atongoragia na kwanja ũcio makĩonana na Ngai yakwa haha. Rĩu koguo twenda kuga atĩ macindano maya ma siasa rĩ no agĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka atĩ tondũ ndigwĩciria kahinda kau aikarĩte wabici rĩ onake no akĩage andũ ake erĩ atatũ agũgĩka atĩa akũhe wĩra agũkĩmũteithĩrĩria gĩsiasa koguo nĩ kuonania harĩ o handũ agwĩka atĩa nĩ tũrĩ o mũndũ ũngĩ wetagwo Wambora watuĩka arĩ na mĩoyo 9. Niĩ ndĩrona ũyũ wa Kawĩra rĩ tarĩ korwo na mĩoyo 10 ndĩrona no arĩ survive rĩ no nĩ arĩ gĩkorwo na mĩoyo 10. Ũyũ tũtingĩringithania na mũndũ ũcio ũgwĩtwo Wambora tondũ Wambora ahũragwo nĩ wĩra wake kwagĩra na nĩ ageragia mũno akageria kũiga maũndũ make raini na agakorwo akĩaranĩria na andũ. Ũtongoria nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ hinya mũno tondũ ũngĩrora Mwangaza kũrĩa aumĩte kuma kũrĩa MCA akambata ũguo akoretwo na favor na favor ĩyo yake ũrĩa amĩtwarithĩtie ihinda rĩrĩ nĩ ahanĩte ta kũringa ihiga. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kũ-impeachwo nĩ ma MCA make na rĩa mbere ngwĩciria maremirwo kũmũikia nja biũ nĩ kũringana matiahotete kwĩbanga. Wĩra ũkĩrutwo o toguo Faris auga wĩ gũtuĩka gavana nĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ mũndũ wĩ very keen na ũkorwo na advisors ega na arĩa mangĩgũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩtũmi Mwangaza hingo ĩngĩ aremirwo tondũ matiahotete ma MC matiahotete gũbanga thitango ciake wega. No nguona rita rĩrĩ ta meharĩirie na makaheana maũndũ marĩa me mama na mangĩhota gũ produce tondũ hingo ĩyo nĩ maremirwo kũigĩrĩra ũira mbere ya committee ya Senate. Mwangaza nĩ atuĩkĩte mũndũ wa kwĩhũra gĩthũri, akaga kwĩnyihia, akeyambararia makĩria na akakorwo agĩikĩria andũ mĩario arĩa mabicanaga nao kana arĩa mangĩkorwo makĩenda gĩtĩ kĩu gĩake. Nĩ ihinda rĩũkĩte rĩega mũno Mwangaza gũteng'erio ũguo na nĩ rĩgũkĩria magavana maingĩ mũno. Koguo ũramĩona ĩrĩ a positive move. Yes, rĩgũkĩria magavana maingĩ tondũ nĩ njũragia deputy governor rĩ akoragwo e wake. Tũramũhe mũcara wa taxpayer wake. Nĩ mũnini wa governor. Rĩu ndagĩrĩirwo gũkorwo na mũnini tondũ nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga, nĩ wĩra ũrĩkũ angĩrekererio arute nĩ governor. Governor anini ake magĩrĩirwo gũkorwo me ma CEC marĩa athuraga. Yes. Na akahe mũndũ kũringana na wĩigĩrĩrĩki wake ũrĩa enaguo wĩra ũkaheo. Acio nĩo anini a governor. Tondũ ũngĩhota kũ deliberate wethe ma CEC ũcoke ũtuĩke nĩ ũrĩtũmaga mũndũ ama oversight. No ta gĩtĩ gĩkĩ ũrona kĩranengerwo Mudavadi, aranengerwo gĩtĩ gĩtarĩ na wĩra gĩa gũtũma mahĩtanie na ma CS marĩa maranengerwo. Rĩu nĩ hingo magavana magĩrĩire gwĩciria na andũ arĩa mareciria gũtuĩka gavana tũcoke kũrĩa bipartisan matware mawoni mao ma kwamba kũhagũra Okay. mũnini wa gavana. Hena mĩario ĩ haha na nĩ ũkũndeithia bwana Mwai na Faris. Atumia ĩ haha Miss Gaki Boy, who led other women in professionals from the country, said the fight was to ensure good governance. Rĩu ũrĩa araugire nĩ atĩrĩrĩ, we want her out not because she's a woman but because she lacks leadership skills. She cannot sit down with other leaders and listen to them. Ngarigwo atĩrĩrĩ, gũkinya haha nĩ acagũrirwo Mĩrũ rĩ na independent, tigũkiuga mĩario ta ĩno nĩ kũrĩ ihoto cia andũ, ĩ kĩhoto kĩa mũndũ waumĩrire onete kawĩra e sawa. Ngoro ciake, ngoro ya kawĩra ĩkorwo ĩ ngoro theru, ĩkorwo ĩ ngoro open ya kũheana. Nĩ arĩ indo cia kũheana na nĩ mũheani tondũ nĩ ahotaga kũnyita andũ arĩa anene, Okay. arĩa anini, no kũnyita andũ arĩa mangĩteithia andũ a Mĩrũ Okay. mũikare thĩ makwĩre tũgwĩka ũguo lasting solution endaga tũ solution tũrĩa tũrathira ũmũthĩ akũrehere mũgate tondũ nĩ aramenya rũciũ ndũgakorwo naguo. Rĩu mũndũ ũcio ndarenda kuonia andũ, ndarenda kuonia andũ gũtega thamaki, arenda kũmarehagĩra thamaki. Kĩu nĩkĩo iguaga endetwo nĩ mũndũ ũrĩa ũnegenaga harĩa thĩ mũno, na nĩ mũndũ ũhotaga kũrĩha bloggers iria ciĩ thĩ, kũrĩha nginya kũrĩa thĩ kũndũ kũnene mũno, no gũikara na atongoria thĩ maheane lasting solution Okay. ĩyo nĩyo atarĩ, ĩyo wisdom ndahetwo ya kũhota kwaranĩria. So Na nĩkĩo kũmobilize nĩkĩo haro crowd ĩrahũrwo ĩ sawa. e sawa, no nĩkĩo haro ĩrahũrwo gũkorwo aratũma kĩndũ kĩa mbere akamba kũrehe nona rĩa mbere ahũragwo nĩ ũndũ wa kũrehe mwarĩ wa nyina CEC. Rĩu aracoka gũtũma andũ a nakũu gĩcagi-inĩ atĩ makarore macini irenda kũgũrwo mũrĩmo, macini itegũka mũndũ ũtarĩ na ka knowledge ona kamwe Oh, yes. ga gũthiĩ kũmenya kĩrĩa kĩrendeka. Koguo ũgĩteithia andũ anyu wĩ gavana, tiga kũmateithia direct, ũmarehe haha mbere mateithĩrie na kũu kũraihu, no ti kũmũrehe to wĩna interest ya kuonekana wateithia andũ anyu. Bũrũri kũrani governor nĩ ta president, kũrani county ta ya Mĩrũ nĩ ĩrenda ũgĩ mũingĩ mũno, na nĩkĩo ũrona andũ acio mathuragwo nĩ mũingĩ marĩ aingĩ. Mũikaranie thĩ mũtue matua magĩrĩru marĩa megũteithia mũndũ wothe wĩ county ĩrĩa ũrenda gwĩka atĩ. No nyonaga siasa rĩ, Yes. no ta ũguo Moi aratarĩria rĩ, nona siasa ithuranagwo mũndũ wa grassroot. Rĩu koguo ndĩreciria Mwangaza rĩ, ti mũndũ mũkĩgu, athiĩte o gacĩra karĩkũ ka mũndũ ũrĩa ũthuranaga. Na kĩrĩa kĩratũma one ona tarĩu mbeũ njĩthĩ tarĩu harĩ anake tarĩ nao marehete ithundũki na system ici cia mathukuru, ũkona anake acio rĩ mangĩaga kũnyitwo wega rĩ no morĩre, nĩ tondũ nĩ andũ green, nĩ andũ makiumĩte university magagĩthoma Na ideas makageria njega. na mena ideas njega, no nao maga kũheo kahinda rĩ ideas ici ciao rĩ cikuonekera kũ? Tarĩu mathondekete program ĩtagwo SAMIS. Tuge atĩrĩrĩ, Mwangaza rĩ kaũndũ kau no kwagagĩria ũgwĩka atĩ nako, no rĩu naguo dunia rĩ tugaga nao nĩ rĩrĩ nĩ ĩrĩene. Mĩrũ no gũkũ no gũkĩrĩ kĩ no kũrĩ ene wĩragwo aikia kura nĩ agũikia kura, no wĩra ũrĩ na kĩ ũrĩ nene. Rĩu ngwĩciria rĩu hau nĩho marageria kũranĩrwo na rĩ na andũ no nake areka atĩa Na nĩ I'm double sure angĩ impeachwo age kũbanwo kũrũgama rĩtwa rĩngĩ Sonko akĩrio nĩ abanwo gũtuĩke no arũgame o andũ acio no one makĩmũcokia o acio acio nĩguo no igua rĩu no rĩu naho rĩ no hagĩkorwo harĩ thĩna mũnene mũno tondũ twaria atĩrĩrĩ na ndũkĩrĩ Ireland nĩ wagĩrĩirwo gũkĩrutithania wĩra na andũ arĩa angĩ nĩguo mahote gwĩka atĩa ũgerie kũbalance nĩkĩo harerwo atĩrĩrĩ no nginya ũkorwo na wisdom ũkorwo na ũgĩ ũngĩ wa kaũndũ karĩ ho no igua rĩu nĩguo ũhote andũ acio aku athĩ nĩ wahota gwĩka atĩa kũiguithania nao aya angĩ nao mangĩkwanũra rĩ ene kaunti rĩ nao no ũrahota gwĩka atĩa nao no ũrahota kũiguithania nĩguo mũhote gwĩka atĩa otherwise naguo bũrũri rĩ na kaunti rĩ ndũngĩkĩmĩtongoria na inegene hingo ciothe. Ũthiaga ota ũrĩa ũtongoragia mũciĩ gwaku kwĩ hingo wahikia mũtumia ũkorora agetĩka agekinda kindĩra rĩ agakwĩrwo nawe no wĩke rĩu mũgacoka mũgakinya akũiguithania ciana igacoka ikaneneha ũretaga ciana ũgaciĩra ciũke hau ũkore ciothe cikarĩte haha ũgakora ingĩ itirakuhĩrĩria ona cirĩ thimũ-inĩ ci kwao akĩhikanirie na kwao ũgatugwo wĩna matũgũ ka ngoro ũkahĩtania na mwana ũgatuĩka mwana ũcio na ndũmwaragĩria na nĩ waku rĩu ũngĩaga gũkorwo na wisdom ya kũmenya mũndũ ũrĩa ahana ta rĩu ena gwake koguo ingĩmũria ndĩrenda tuonane ti kũmwĩra ũka rũciũ nĩ ndĩmũrie ũkuoneka rĩ nĩgetha mũbangane akwĩre nĩ tũgoka mũthenya fulani na ũkamũthaitha ũkamwĩra ndĩrenda mũbangane tondũ ndĩrenda mũke na koguo ona Mwangaza nĩ agĩrĩirwo kũmenya atongoria mathurĩtwo take agĩka kaũndũ nĩ amete maiguithanie amenye onao no atongorio take. Asante. Nĩ ndĩrona ngathĩti ciĩna ũhoro wĩgiĩ president gũtetera icera rĩake rĩa mabũrũri ma nanja oro hamwe na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Ngathĩti nĩ ĩrega gũtarĩria trips amĩkĩte 38 so far cia nanja nĩ tũkũmũrĩka ĩyo tũgĩcokereria nĩ inyuĩ mũcapotaga timu ĩrĩkũ nayo mũthĩ ndĩtũho 39 ĩrĩkũ arĩ gũkũ Kenya mũthĩ 39 ndegũkorwo na gĩthiĩ agĩkorwo gũkũ ĩĩ gũkũ no tũkũmũrĩka macio ndiũĩ mũcapotaga timu ĩrĩkũ ndĩrona Maniu nĩ ĩragũthirwo ira. Maniu Arsenal nayo nĩ ĩragũthanire. Ĩĩ warĩ mũ Arsenal. Ĩĩ nĩ mũ Arsenal. Ĩĩ bwana Faris niĩ ngorwo ndĩ wa nganda iria cia kũhanyũka ĩ nĩ ndimenyaga tondũ nĩ ngũririkana he nganda ĩmwe yateng'erire nginya ĩkĩhutia thĩ na gũtũ ũrĩa yathiĩte ihenya tagũkomerera. Haya reke twĩkĩrie tũgĩcokereria nĩ gũthoma messages ũrĩa iratũmwo tũgĩthiĩ na mbere twĩna mũndũ gwĩtwo Faris Mwangi na ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa Birward Murang'a na mũndũ gwĩtwo bwana Moses Mwai Karioko iko ndani yake. Karibuni reke tũrũgie ithaa rĩa thaa 2 ĩrĩa tigĩtie ndagĩka 3 nĩ tũracoka.